Barabara ya Lang'ata gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival, mbica ĩgũtariĩ ta ũũ: arutwo makiria ma 30,000 hamwe na arutani ao na andũ angĩ aingĩ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra na thibitarĩ wa Karen harĩ ũkũngũĩri wa mĩaka 30 kuma rĩrĩa mahenya ma Heart to Heart Run mambĩrĩirie. Ka 30 kuma twambĩrĩirie na nĩtũkenete ũndũ ciana nyingĩ mũno cia cukuru nĩ ciũkĩte na twĩna namba njega mũno hakuhĩ ciana hakuhĩ 30,000 nĩ ũndũ wa mwaka wa 30. Mũthenya wa ũmũthĩ mahenya maya marĩa mambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ megũtanyĩtwo kũngania ciringi mirioni 40 iria cia gũteithia ciana iria irĩ na mathĩna ma ngoro kwamũkĩra ũrigitani. Ndagĩtarĩ Gĩkonyo agĩtũtarĩria atĩ kũrigita mũrimũ wa ngoro nĩ kũbataraga mbeca nyingĩ na ti aciari othe mahotaga kũrĩhĩra ciana ciao, na nĩkĩo mambĩrĩirie mũbango ũyũ wa Heart to Heart Run. Okana nĩ kendaga gatagatĩ ka ciringi 500,000 na mirioni 1. Koguo tweka ũhoro ta ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tuona hakuhĩ hita mirioni 50. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũciari abatiĩ kũrora nĩguo amenye kana mwana wake ena ndariri cia mũrimũ wa ngoro? Karahũgũma, kana karagĩgaga thina mũno, kana gatarakũra, kana gatarenda gũgũthaka na ciana iria ingĩ, kana kau gahota gũkorwo karĩ na thĩna wa ngoro, gatware thibitarĩ. Mũmbunge wa Ndagũrĩti ya Rũgongo Beatrice Elachi hamwe na mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris nĩ matũgĩrĩtie thibitarĩ ũyũ wa Karen nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũrigita ciana iria irĩ na mathĩna ma ngoro. Thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ciana na mũno ciana iria cikoragwo na thĩna wa ngoro, na nĩ njũĩ nĩ ciana nyingĩ mũno ona kuma kũrĩa Dagoretti North na kũndũ kũngĩ guothe bũrũri makoragwo na thĩna na manateithio nĩ ũndũ wa aya. I'm raising money for kids which needs heart surgery. Commend them because this is their 30 years and we get so many children at a very early stage understanding what it takes in life about giving and caring for others and being your brother and sisters. Mahenya maya ma Heart to Heart Run magĩkũngũĩra mĩaka 30 kuma rĩrĩa mambĩrĩirio. Ciana iria ikoragwo na mathĩna ma ngoro no igũthiĩ na mbere na gũthondekwo. Kĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.